Riu aruti wira ya aria ni Matereba na makanga matatu nimamenereirie ene matatu nigukorwo oro undu umwe na thirikari ni kwaga gukinyaniria mawatho maria magathikitwo ma kumagitira. Mamwe ma mathina maria aruti wira ya magwetete ari hamwe na mbeca iria makoragwo makirengwo oro mweri cia kuriha kandi ya NHIF na NSSF kuringana na watho wa matatu gukorwo itegukinya kandi-ini ciao, ona thengia wao gukorwo makirengwo mbeca icio oro mweri. Kila tolo NHIF na NSSF uguo maundu macio niturakenio ni moto tukuriha raithi tondu ona ntokinyite andu tukoya na twakinya andu tuoya tukirwo tutikuoya tona tuoya ni tukurihirwo ona umuthi tutie twarihirwo. Maugite ne matatu nio magunikaga na mbeca icio kuona mangiona thina wa ndwari kana mutino no meteithirie o ene, riu makiendekithia metekirio kwirihagira mbeca icio handu-ini ha gutinagio mishara-ini yao ni amandiki. No mbeca icio twarikia kurengwo titwaragwo thiini wa nyamu ici cia thirikari, koguo thirikari ikamba igatofail tondu thiini wa sako ni iragwitia mbia icio no wathie thiini wa kambuni ndurarihirwo. Twagirwo ko tukiuria u ikorwo hihi NHIF no matwira horo wayo ri twihere ithui nigetha muico-ini ri tukerutagira mbia citu tondu aikona sako ya kwirita ni gukuruta ri ari gukuruta ri iraguteithia na kisako yo. Kuringana na muikariri giti wao Kigathi Magoya, gicunji kia 70 hari 100 mari na mathiri ma NHIF na maremetwo kuriha, na kio kia 90 hari 100 mari na mathiri ma NSSF maremetwo ni kuriha. Kama chama tumechukua jukumu hii tukiungana na NSSF, NHIF na insurance company, tukaonelea ni vyema kwa sababu wengi wetu kama NSSF, NHIF wengi wamedevote, like 70% wamedevote. NSSF 90% wame also devote. Insurance zetu hatuna. Kuringana na muikariri giti wao Kigathi Magoya, riu ni magite na mubango wa uria mangirihagira marihi mau na mubango wa kuriha kahora kahora kuria marabatara kuriha ciringi 18 oro muthenya cia NHIF na ciringi 25 cia NSSF, mubango uria matugeirie na njira nene. Machama tumeonelea ni vema tukue tukilipa NHIF shilingi 18 kila siku. NSSF kuna mpango ya haba ambayo tunalipa shilingi 25 kila siku. Ihinda-ini oro riu aruti wira ya nimoritie minister wa ukuui guku bururi-ini James Macharia kuingirira ndeto ino na kuiukia kiriro kiao. Namuomba ama namsihi waziri wa uchukuzi bwana Macharia aamuke achukue kutoka pahali Michuki alikuwa amefikisha, kwa sababu ametuachilia kabisa sisi kama watu wa matatu. Kameme TV gethie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Wanjiku.